ya Kajiado County arajira kama ugeithia kagoaredia mwira ni acira wega na nyumba itu tutigutharia tuthie nyumba yene ona hagu guhoro wa mundu gutharia nyumba thina ciana na mutumia wa nyumba kwene undu ucio ndona wakenia andu aingi muno reke tucoke maendeleo ma Githunguri tondu ni nguona ngirwo uhoro wa mai itura ria Ikino onokorwo mahina ma county uture mipango itari atia na project ya Ruiru Dam 2 ni thengio bwana Kamau na ndiye kana ni ungianjitikiria twambe turikie uteti tucoke ndikie tondu ni ukuhutitie baton ni hoitendaga hutio ya siasa no ndiye kana ngwamba gucokia kia mai kana ngwamba gucokia kurikia haria ngotigitheirie muthikiriria na mwiroreri ndake kuona tada switch esiria ni corruption tuweka ha nawe ya kwa kuriki horo wa siasa ke holidania mechiria holidania tucoke siasa basi tucoke siasa yes na nurarumo ni ndaiguti ukirumo kagoaredia kwiaga ni marokete gukuruma reke ngwire Kamau ni ndimakagio ni kurumo tondu kurumo ri tini wa mbere tondu ingiregana na meciria maria ndirona ti mega ri unume ri na ndona no ngijita kirio kunjita ndinenyitirira ri ona unjite muici ndinenyitirira ri ndiraiguire mundu arugama rori-ini kuu ndakwira ndari wira na ni ndigeregana na wira wa president thie ngahaice rori iguru na no nyende Kamau uthakire mwiroreri wa TV kuria ndari muthenya ucio ndari mwena wa Githiga na andu a Githiga ni moi na ndakwira twari na presidential delivery unit na vision 2030 team nigetha tumenye barabara icio uria cikurika ihinda rigana atia twa assess barabara tuone timu ino mwena uyu wa Githiga ri ingirikia ri nigetha yuke barabara ya Ikino Karia Riuki tondu ni the same contractor riu ni ucoke unjiri ati handu wa kuruta wira ucio thingaice rori iguru ngiugaca ndaregana na andu acio ri ndaiguire mundu wa mbere ambire akirugama rori iguru agikiaria ndeto cia president akiruma president ro wa andu marakuruhanio na kiama kia UDA yes magikiaria cia president ngicoka ngirigua mundu utathuritwo Githunguri and he owes Githunguri people an apology akiuga atia akirugama kihamba rori iguru hena mundu mwe wambire kuga ati nwe wakite thibitari ya Githunguri na tutire na dispute auga nwe wakite na ni akinyitie haria akinyitie ri ungi na ndathurirwo Githunguri ona ndoe Githunguri tondu hena mundu arenda guka kugeria guteithia akarugama rori iguru akauga ati kagoaredia no orite mbeca cia thibita ona agicoka akiongerera miario akiuga ati na ni agatahika gwira andu a Githunguri matikae kugeria kwenderia guoya na ni ngugira ha TV-ini uga njugi atiriri andu akwa mari na marakara maingi muno na ni mangiugiriria andu acio no ngimera ca reke moke mamwire gutiri undu mutoe no ama na wa maheni riu ona ni gwithukiria marethukiria tondu hindi iria mundu uthuritwo constituency ingi aroka kwaria ndeto cia Githunguri na ndoe Githunguri uria hana ni guthukio na marethukiria magiciria ni gwaka maraka kiama cia ngumo ciao na hau no njugo ucio ni urimo riu wero ati ni waiya mbeca ri niguo atiriri ndauga thibitari ri twahoya ri thibitari irako ni county government na national government county government niyo yakaga twi hamwe ni itakiri governor kugwa ko hakiri na mbeca jieri ni ona tonge kiuge gwikwo thuthuria akwa gukiri mbeca cia kiirwo tukimenya no wakeire kiuria kio ni governor rucio twi hamwe muno na akwa ni agoka ni gwenda ukamuria kiuria kiu tondu nake niguire those allegations no ni tondu ni andu desperate mundu atuika desperate ri gutiri undu atagiuga no aiguire mundu ungi mundu urahoya giti kuu kia ubunge akiuga ati ni ahoete KMTC ati amihoete hindi iria mutongoria umwe ari minister wa high education thirikari-ini ya Moi ati niguo ahoete KMTC ni tondu ni maraigua ni gwaka KMTC makageri gwiciria uria ngiakwo ni andu matari na network na ni ndamatarĩria handa uga atiriri KMTC ni ona ndirahoya thirikari mbeca cia CDF ni nyingi tondu ni njakite mathukuru tamu yakwa ya keri ndire na gwa gutwara mbeca nicio tugaka nacio KMTC no wega ngagĩũka mababanuĩra at least magakiona tondu na makamenya ati MP wa Githunguri ni mundu wina network ti mundu ati wa gwiciririo ni andu ati uria Githunguri gubangwo aca riu okurumwo muno okurumirwo hakunja njoke ngwire reke ngurie
niĩ tũgĩũka kwĩrwo atĩ ũhoro wa siasa nĩ ngwenda nama ona warega gũcokia nĩ ngũgũcokeria ũmũthĩ ũngĩgwata kĩama kĩa NARC ũgwete NARC kana twambĩrĩrie na Wiper ũgwete Wiper gũtirĩ kinya mwana ũtoĩ atĩ kĩama kĩu nĩ gĩa Kalonzo na nĩ gĩa ikamba-inĩ ũngĩgwata Ford Kenya na tũtigoke gũbangwo na kũhenio ũngĩgwata Ford Kenya gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩama kĩu nĩ kĩa Weta na nĩ kĩa mwena wa Baruya na nĩ kĩ mũtongoria ũcio ũngĩgwata ANC gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ ya Mudavadi na by the way Mudavadi ndĩronire mũcanũki tondũ araugire buy one get one free araingĩrire kũu na ciama cigana igĩrĩ ithuĩ Gĩkũyũ tũingĩrĩte na kĩama kĩrĩkũ reke ngwĩre andũ nĩ mohĩge na njĩra Mũgĩkũyũ wothe ũrathikĩrĩria tũtige gũkuo wana ona hanini Kamau ithuĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ tũingĩrĩte nakĩo wĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ingĩra as an individual atĩ thiĩ ũthurwo mũmbunge wa Gĩthũngũri na kĩama gĩkĩ tondũ thirikari gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ĩthondekagwo rĩ na nĩ tũĩ wega biũ akorwo ti Raila ũgacinda gĩtĩ nĩ Ruto ũmwe wao kana tiguo no rĩrĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa thirikari ici atĩa kũngĩkorwo tũtirĩ na kĩama gitũ kĩrĩa twathurwo na ambunge ta igana rĩmwe a Mount Kenya nĩgetha wona twathiĩ thirikari-inĩ rĩ no imagine Kamau ndĩ wa kĩama kĩa mũndũ ũrĩa watuĩka president anjĩra jump ndirĩũragia hwaĩ ndirĩũragia how high sir tondũ wona ndakararia ngwĩrwo we inũka ũgathurwo na kĩama kĩrĩa ũrĩa thikagĩra kana tiguo gũthiaga Kamau koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ matua mamwe nĩ njũĩ nĩ maritũ mũno na andũ nĩ mararigirwo gĩtũmi kĩrĩa kĩatũmire ndue matua mau no nginya wa mbere nyambe support president witũ tondũ rĩrĩ barabara icio nĩ ũraka ta rĩu barabara ya Ikino harĩa hetagwo kuma harĩa Ngemwa gũka Ikino barabara ĩyo yothe kuma Ndumberi yakĩtwo nĩ county government na contractor ndarĩarĩkia kũrĩhwo tũtirĩ twahandĩrwo offer back barabara ĩyo national government no rĩrĩ tondũ Wanjikũ ũrĩa ũragerera bara ĩyo ĩthũku ndoĩ rĩ niĩ ndaria na thirikari rĩ ta rĩu twĩ advanced stages cia gũtigĩrĩra atĩ barabara ĩyo nĩ twamĩthondeka upya hau hathũku ngũcoka thiĩ ngarie na thirikari ĩrĩkũ kĩhoto kĩao gwĩtia bara na makĩrwo nĩ kĩhoto kĩao na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ no gwĩtia nĩ Kagoa Arĩndia thirikari ĩrĩkũ ya Jubilee ĩtongoragio nũ nĩ Uhuru wa Kenyatta kana kwĩna thirikari ĩngĩ Kamau na tarĩu tondũ bara ĩyo nĩ ndĩraheirwo nĩ gũthondekwo hau rĩ no ũngĩ ũngĩrokire gũthondeka na hau bara ĩyo ĩthũku rĩ acio maroka kũnuma rĩ maumĩte constituency ingĩ rĩ magereire ho maregire gũka mauge atĩ nĩ tũgũthondeka hau nĩkĩ reke ndĩkie Kamau koguo ndauga atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka rĩ Mũgĩkũyũ akorwo ndebangĩte rĩ niĩ mwathurana kĩama gĩtarĩ kĩa andũ aitũ rĩ atĩ wĩrwo atĩ wĩingĩre harĩa rĩ ndathi kũingĩra kwene na nĩ ndakũria wega biũ tharie gwakwa Kamau tharie gwaku momore ndĩmĩige thĩ njũke gwaku rĩu niĩ ngomage gwaku na ciana na mũtumia waku ũkanjĩra Kamau thiĩ ũthambie indo ndakwĩra hihi mũthuri ndegũthambia indo ũmũthĩ ũkanjĩra nyume aca nĩ kaba ngorwo ndĩ gwakwa ndoka gũcera gwaku rĩ tũkaheana kĩ itĩo na ngwĩre Kamau siasa andũ mambe matarĩrio na merwo gũtikorwo na ũthũ ithuothe aya marahoya itĩ cia president makorwo marĩ arata siasa nĩ interest twĩ hamwe na niĩ tondũ ta rĩu nĩ interest ciakwa rĩ nĩ andũ a Gĩthũngũri barabara ciao cirĩke thibitarĩ irĩke tũrehe college icio ndĩrauga tũrehe university tũcenjie Gĩthũngũri gĩkorwo ikarĩte wega those are my interest ndarora harĩa interest ciakwa cingĩkorwo na cia andũ a Gĩthũngũri cigĩkinyanĩra rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ kĩama-inĩ twĩ kĩama-inĩ kĩrĩa tũkũhota kũ negotiate as a region na ndũkakwenio nĩ mũndũ ta njĩra nĩ national party ĩrĩkũ tũkoragwo nayo haya mũroreri nĩ aigua rĩu rĩ mwĩ Jubilee na njĩra nguhĩ ndaigua na magũrũ merĩ by then na rũciũ mwĩcagana rũciũ twĩcagana ndikane ũngĩheo kanya ga kwaria maũndũ mau waria haha no mokauga ma mũndũ gũtharia nyũmba yake athame na mbĩrĩra ciake rĩu rĩ ngwĩra kũria atĩa tũrakĩigua Jubilee nĩ kũnyitana na Azimio Kagoa Arĩndia kaĩ haha mheshimiwa harathiĩ atĩa ngũcokera ũrĩa ndakwĩra Kamau na atĩ candidate Kamau tambe wĩke atĩrĩrĩ wambe ũnyite atĩrĩrĩ tũtarĩ tũrauga nĩ tũkanyitana nao rĩ
twambe tugie na kindu gitagwo negotiation power. O thirikari ĩrĩa ĩgoka, reke ngwĩre Kamau, hii ni karata ya pata potea. Twi hamwe uria turauga ni atiriri, uyu no acinde kana uyu no acinde, niguo uria ugacinda ri, ithuĩ ta rũrĩrĩ rwitũ ri tukaingĩra gwĩ thirikari ĩyo twĩha, rĩu niĩ thie rĩakwa na kama gakwa ndĩkago, ũrĩa ũngĩ nake agathiĩ rĩake na hau ehithĩtie wika. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩamba kũnyitana ta rũrĩrĩ, na kĩama kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩna mĩrimĩri kwega biũ rĩ, nĩ kĩama kĩrĩa ndathurirwo nakĩo kĩa Jubilee. Na ndacoka ndakwĩra atĩrĩrĩ, na andũ rĩ ti akĩĩgu, this time matikarora kĩama, makarora mũndũ, magathukia mũndũ. Koguo kana nĩ nyume Jubilee kana nĩ thiĩ kĩama kĩngĩ, andũ makamba kũrora rĩrĩ, matanamba kũrora kĩama makamba kũrora ĩkago rĩ, tondũ nĩ ũrarĩ MP rĩ, atũteithĩtie atĩa, nĩtwanyitana. Nĩguo reke rĩu tũgĩthiĩ maendeleo, nĩtwahũra siasa wega. Yes. Na Ken wa Mũgĩthi aranjĩra aya kaĩ tũkwĩrwo ũhoro wa ma atĩa nĩ Kago Arĩndia, waria ta mũndũ ũrahonokire. Atĩrĩrĩ Kamau, niĩ ndakwĩra maita marĩa mothe ndanoka gũkũ ũgeragia kũndindĩkĩrĩria maũndũ-inĩ, ngakwĩra reke nyambe ndĩkie wĩra wa gĩthũngũ. Professor Joseph Kea nĩ akũgeithia, arakiuga nĩ ũrutĩte wĩra mwega wa gũthondeka mawatho ma kahũa. Professor Kea agĩkũgeithia hau. Refarii mwenyewe athomagĩra cukuru ĩtagwo Kahũnĩra Secondary, na aranjĩra gũcokeria ngatho tondũ nĩ ũthondekete Kahũnĩra Secondary. Tondũ wa mathaa rĩ, reke tũcoke harĩa ha maendeleo ma Ruiru Dam 2 na maĩ ma Ikino Mhesh. Asante sana, no itanakĩhera hau ngiuge Professor Kea, na ona niĩ nĩ ndamũgeithia mũno. Professor Kea nĩwe wa ũrarindaga timu ĩrĩa ya appointirwo nĩ president task force ya kahũa, na koguo tũrarutithanagia nake wĩra task force-inĩ, na niĩ ndĩ kũrĩa bunge, na bill ya kahũa nĩ ĩrathomirwo for the second reading kũrĩa bunge. Koguo tũtanaumĩra tamu ĩno nĩ tũkorwo president acainĩte watho ũcio na ũgagĩkorwo wĩ watho. Tũgĩcoke maendeleo, nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa maĩ ma Ikino, ngwĩre kama Njoroge, kwa Mũturi, kwa Wambui, kwa andũ aingĩ gũkũ kuma Ikino mũno mũno, na nĩ ngũtũmĩtwo na ngeithi nĩ mũtumia wa kũrĩa Ikino wĩtagwo Wambadi. Wambadi anjĩra ngeithie Njoroge na andũ othe, na ona no ngũgĩtũmĩtwo ngeithi kũrĩ we tũgaciamũkĩra, na no ngũtũmĩtwo nĩ timu ĩngĩ ĩtaga supporters of Waledia, nĩ manjĩrire ngũgeithie mũno, na manjĩra atĩ ũgeragia kũndindĩka ngakuona kũndũ kũnene mũno. Ngiuge ũhoro wa maĩ ma andũ Ikino. Andũ Ikino ndĩmwĩre twĩna solution njega mũno. Ruiru Dam 2 nĩ yambĩrĩirie, na njuge either mũthenya wa Thursday kana Friday, timu ya NLC nĩ gũkorwo ĩgĩũka. Already mena mbeca 600 million cia gũcompensate andũ arĩa marahutirio mĩgũnda yao, na ũhoro ũcio gũkorwo ũkĩrĩka by next week. Koguo ũhoro wa compensation ya mĩgũnda nĩ gũkorwo ũrĩkĩte. Ta imagine Kamau, na andũ matirĩ maramenya, tondũ andũ aingĩ tiga tũkire gũkũ tũmere matingĩmenya atĩ nĩ tũfinalize ũhoro wa Ruiru Dam 2, na andũ nĩ mara compensate arĩa othe mahutĩtio nĩ mĩgũnda yao. Nĩ njũĩ nĩ gũkorwo na mũcemanio this week, na mbeca ciao already ciĩ na National Land Commission 600 million nigetha ma compensate na wĩra wa damu already nĩ wambĩrĩirie. Na wona warĩka Kamau, andũ arĩa mekũheo maĩ nĩ andũ Ikino. Maĩ mau ma Ruiru Dam 2 nĩ mekũheo Ikino. Andũ arĩa mekũrĩa mĩgũta ona nĩ ndĩrarĩ kuĩra, na nĩ njũĩ andũ a mĩgũta nĩ meroreire, nĩ maranjĩria nĩ megũkorwo makĩnjĩndorera ũrĩa ngũkorwo ngiuga. Nĩ maraheo maĩ mau, nĩ njũĩ gũkoretwo na thĩna, ona ndĩrathiĩte kũmasupport na ga project makoragwo nako ndĩramahe mĩberethi ya kũnyitĩrĩra kamũiria maĩ mau mokĩte. Nĩ mekũheo maĩ mau. Nĩ ndauga ũhoro wa Ikino na Ngewa Ward. Wona wathiĩ mwena wa Komuthai, nĩ tũrĩ na project nene mũno ĩtagwo Kĩameru water project. Damu ĩyo yarĩ yakwo harĩa hetagwo Gatana, no hakĩgĩa na siasa cia andũ, na no mũteti ũmwe wathire agĩcocera andũ a hau makĩoya atĩ andũ maraheana maĩ mĩgũnda yao ĩhingĩrĩrio na matikũnyua. Tũgĩkiuga nĩ sawa, tũgĩthiĩ tũgĩcenjia damu ĩyo hau. Nĩ ngĩrĩkĩte that project, kuo nĩ ngwĩra andũ a Komuthai makĩrĩrĩrie. Tũgĩcenjia project ĩyo harĩa yarĩ yakwo ĩrambata harĩa Nyayo T zone. Wĩra ũcio nĩ damu ĩyo nĩ thiĩte mũno, na wona maĩ mau megũka na gravity. Kamau, gũtirĩ mũndũ ũkahũra maĩ mau maroka na gravity harĩa marathiĩ treatment site.
marĩkia gũtiritwo bado maikũrũke na gravity manyuo nĩ mũndũ wa kĩgumo kĩbicoi kũrĩa gatĩ igũrũ barĩ aigi kĩratina andũ acio megũkorwo makĩnyua maĩ matagathira maĩ maingĩ mũno koguo ũhoro wa maĩ nĩ ngwenda kwĩra mũikari wa Gĩthũngũri wothe handũ arathikĩrĩria atĩ icio ya maĩ it will be history in Gĩthũngũri constituency. Githĩ nĩkĩo Mheshimiwa Mburuti wakĩnũthia kĩna ũguo no akũrĩa komotha nginya njĩra geithia Gĩthũngũri 1 no mwĩre keep it up. Asante sana bwana Mburuti na nĩ aspirant wa MCA na Jubilee kana rĩu ndarĩ aranjĩra no niĩ ndarora rĩ nũĩ andũ marahenagio atĩa thiĩ mũthikĩrĩrie ground tareke ngwĩre Mutha rĩ hĩndĩ arutaga ciana cia Israeli Misiri amatware kũ Kanani athikagĩrĩria okathikĩrĩria andũ ambataga kĩrĩma igũrũ akaria na Ngai akahe ũhoro nĩ Ngai acoka gũkũ thĩ agakora kinya makĩhoya mĩhianano akarakara akamera no nginya tuthiĩ Kanani mũtongoria wothe ũthurĩtwo nĩ andũ ũrathiĩ kwĩra andũ atĩ arathikĩrĩria ground ũcio ti mũtongoria mũtongoria nĩ ũrĩa ũtuaga matua tondũ nĩ ahetwo mũtongoria ũcio agatongoria andũ ndanoria kĩũria kĩu haha akera andũ atĩrĩrĩ ona akorwo mũrauga ũũ rĩ andũ aitũ mũgũthiĩ mũingĩre irima mũtekũmenya njĩra nĩ ĩno twĩ hamwe nĩguo good nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Mheshimiwa Kagwa Arĩndia ũkiugaga ũhoro na ũndũ ũtagwetete wĩra andũ yakwa na hihi kĩrĩa slogan yaku nĩ ĩrĩkũ andũ marauga atĩa kana we ũrĩa campaign-inĩ ciaku wa mbere Gĩthũngũri ndĩrathire itũra rĩa Ngewa ndĩrakora atumia maranjĩra tũrakĩaranĩria nao maracoka maranjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũratigire gwĩta Kagwa Arĩndia tondũ na Kagwa Arĩndia no maheire ndĩramoria mũranjĩta atĩa maitũ ciĩko Arĩndia ndĩramoria nĩkĩ gĩatũma mũnjĩte ciĩko Arĩndia nĩ maũndũ marĩa twĩkĩire Gĩthũngũri tũtirĩ twamona tũrakũringithania na mũthuri wetagwo Magũgũ wetagwo ciĩko wa Njambi ndĩraigua no wegai no rĩrĩ Magũgũ agĩthurwo niĩ ndiarĩ mũciare Magũgũ athurirwo 1969 niĩ ndaciarĩrwo 1976 twĩ hamwe no ũtare atĩ ndaciarwo mũndũ gĩtĩ-inĩ ndahikania aumire 2007 ndĩna mũtumia na ciana twĩ hamwe anatuĩka minister wa different ministries na gĩcarĩrĩri budget niĩ thurĩtwo tu Gĩthũngũri mĩaka igana na kũngĩkorwo nĩ makiuga atĩ maraningithania na ciĩko wa Njambi manjĩta ciĩko wa Arĩndia rĩ tam nĩ makĩnyongerere tamu ĩngĩ ĩmwe mone maũndũ ũrĩa megũkorwo mahana asante sana koguo rĩ Gĩthũngũri turauga kazi iendelee na Kagwa Arĩndia tano tena sio fresh ni tano tena kazi iendelee na tukagĩcoka tukauga chama ni Jubilee kwa sababu raundi hii andũ matikorora ciama mekorora mũndũ kĩũmbe capacity yake ũrĩa marutĩire wĩra na ũrĩa marona ũtigarĩte nĩgetha mamuhe mandate ya gũthiĩ na mbere kana kwa gũthiĩ na mbere no ti kĩama atĩ tondũ no igua na gũkũ nĩkuo kũrainwo ndaci njega atĩ ũteng'ere kuo nayo wanjĩri kũhũria thikati ũkiuga atĩ na gũkũ nĩkuo kwega kĩguongerera ndagĩka ĩmwe tu hakũruta wĩra nĩngwenda kũigua ũhoro wa kahũa na iria kwa ndagĩka ĩmwe tu tondũ Gĩthũngũri nĩ kwa ũrĩmi nawe mwenyewe ũkĩrĩ expert wa ũrĩmi. Asante sana nĩ ndakena mũno bwana Kamau nĩ ũndũ wa ndagĩka wa nyongerera ya kahũa njuge atĩrĩrĩ ta rĩu wa mbere nĩ njokagĩria president ngatho nĩ ũndũ wa mbeca ici arehire cia revolving cherry fund the 3 billion nĩ kũrĩ arĩmi anyinyi mateithĩkĩte nacio arĩa angĩ matirĩ marahota gũteithĩka na nĩ tũkĩgĩa na mĩbango mĩega minister nĩ tũmwĩtĩte thĩinĩ wa committee tu nĩgetha twĩre mbeca iria ciheanĩtwo na nĩ arĩmi arĩkũ mahetwo akone gwakwa Gĩthũngũri nĩ ngwenda kũmenya arĩmi arĩa mabenefitĩte na mbeca icio na iremithia iria ciratũma mage kũhota gũkorwo magĩkinyĩra nĩ mbeca icio njoke ngwĩre Kamau ngwĩrire about interest niĩ ta rĩu niĩ tondũ ndĩ mũrĩmi wa kahũa nyumĩte region ĩrĩa ĩkũragia kahũa na nĩkĩo ndakwĩra tũtikae kũhĩngĩcwo ta rĩu ũguo hena mbeca tũratindĩkire mũno ciĩ thĩinĩ wa supplementary budget 1 billion cia kũrevitalize kana cia gũkĩria ithĩi citũ cia kahũa na program ĩyo already nĩ yambĩrĩirie
tareu ogethi thiini nyingi ni ugukora ni turamahe ni maraheo CCTV cameras ni undu wa wici wa kahua ni turamahe security rights gwikira ithe ici cigekirwo matawa ni turamathondekera minanda itago minanda ino yumithagirio kahua ni turamathondekera fermentation tanks kuria cithukite ku ni uhoro wa kurehabilitate ithe cia kahua ni tondu quality ya kahua to mugunda tu tugaga kahua hindiria kara fermentwo the aroma kana mucamo wa kahua ri wambagiriria kuma hindiria murimi handa kahua uria gathondeka mugunda uria ga processwo tugane pulping gage pulpo gakarutwo ngothi iria nigetha gatuike parchment uria ga fermentwo ni contributaga gwi quality ya kahua maundu mau mothe ni tureka ni turamahe gwitheri ri nditurikitie ni tumahete kinya digital weighing machine tondu marathimaga na ratiri iria yari ya tene ati wona kahua kaigirirwo ya bako-ini inoguo ugakora kinya ni wambite kuiyo kilo ta 10 maundu mau mothe ni mutureheria na koguo ri no nyende kwira murimi wa kahua acio nio magirwo kwanza ni gu support maria mbere muno tondu for the first time in history gukorwo ati budget igithomwo murimi wa kahua hena mbeca ciake ciikirwo ni hindi ria kahua rendi arathurirwo na raingira committee ya agriculture. Thank you muno muno. Tuko horo wa iria nimwe ni kurari na program kurari na program ya coolers ni hotete kurobe ni ndahotire guteithia arimi aitu airia na coolers na ni cia mbeca nyingi na ni njui iria ciguka ni ndimereire no tugucigucia na tumahe ni turathondeka twina dairy cows or dairy animals bill iria igukorwo ikirora horo wa urimi wa ng'ombe wega Kamau ng'ombe iria yaumaga lita 20 formulation yayo ya irio no yo heagwo ng'ombe iria rauma lita 50 na nikio na the lifespan ya ng'ombe iria rauma iria lita 50 iraikara miaka 3 igakua koguo ni turaria kinyo horo wa irio cia ng'ombe uria thirikari ingihota kurwa the input iria kana bei ya raw materials ni turenda kukiria raw materials ta wheat brand iko very high quality no export agwe gathie India na kuria kungi gathie kuteithia barathi cia naku ni turenda kuhingana tuongerere igoti riria riri huragwo mundu wothe urageria ku export wheat brand kuma bururi wa Kenya thinaja to tura export indo citu iria njega tugacoka tugatengera ha Uganda tukagira takataka tuoka kuhe ng'ombe citu na nikio uhoro witu wa production urathi ugatuika withi. Thank you muno mweshimiwa. Asante mutana githurana no guka ringi nigetha asante ringi na ihinda ringi tondu ndaria kuota ya maundu maria ngienda twarie ma andu a Githunguri. Asante sana ucio ni mweshimiwa Kagwa Rendia wa guthurwo na Jubilee ni andu a Githunguri county ya Kiambu na ararugamo na Jubilee na ekurugamwo na Jubilee mweri wa 8 ndereti reke tumekinya au nigetha njorogo githithia na ihinda ria kwaria na Jenny Jao no wakuma Makuyu na Emma Kefiro no wakuma county ya Nyandarua uhoro wigie atumia ethe kana andu ethe utetine ni njitagwo Kamau Akang'ethe kindu thoire na ngoro yakwa yothe no meheme